Na aya ona marĩtwa makauma mbuku-inĩ ya Ngai na o kuma kũrĩ wendo wao wa cũcũ wao. Icio thikĩrĩria. Storehouse Holding rĩtwa rĩu tũrĩrutĩte kĩrĩkanĩro kĩa mwathani tondũ nĩ tũgweteirwo handũ-inĩ Malaki kwĩna ikũmbĩ rĩa mwathani, nĩkĩo rĩu twarutĩire wĩra rĩtwa rĩu rĩa Storehouse Holdings. Then Liza Heights nĩ marĩtwa ma apartment ici twĩ nacio gũkũ 87 Kinoo, na tũciritanĩtie rĩtwa rĩu tondũ mũgũnda ũyũ warĩ wa cũcũ witũ etagwo Elizabeth, na rĩu ũrĩa tũrambirie gwaka manyũmba tũrona tũtĩe rĩtwa rĩake na gwĩtania nyũmba icio ũguo ta Liza Heights. Aya ona wamoria nĩkĩ gĩtũmĩte mathure Kinoo makĩria 87 na mwakĩre wa nyũmba ĩtarĩ yonekana gũkũ magacokio ũũ. Ũrĩa tuonereire harĩa twambĩrĩirie maũndũ ma mwako, tuonereire nĩ wega tondũ tũkĩrĩ na mũgũnda ĩ, na andũ aingĩ nĩ mũmenyerete mona mũgũnda no kwendia makagonjorithia. Rĩu ithuĩ tũkĩona tondũ area ĩno ĩ gũtikoretwo na apartments ta ici, tukiona rĩu twambĩrĩirie rũgendo tondũ apartments ici tũkoretwo tũgĩaka nĩ the same iria cirakwo ta Kileleshwa, iria cirakwo ta Kilimani, na mwena ũyũ wa 87 Kinoo tũkĩonerera gũtirĩ na ingĩ ta ici ciakĩtwo, tũkĩona twambĩrĩirie rũgendo rũu rwa gwaka nyũmba. Yeah. Ona itarĩ ndĩrakuonia nyũmba igwa thogora mũigana na mwakĩre. Rĩu mũndũ agũrĩte nyũmba ta design ĩyo ya twĩna ũrĩa ngũgwetete, twĩna design igĩrĩ ya the 3 bedroom apartment tũramendia at 10.55, then ĩno ĩngĩ ya 2 bedroom with a guest wing tũramendia at 10.85. Citiganĩte na ngũrani ya atĩ ĩmwe nĩ 118 square meters ĩyo ya 3 bedroom na nĩ master and suite, then ĩno ĩngĩ tũramĩta a 2 bedroom with a guest wing ni 121 square meters harĩa ĩna master and suite, ĩna bedroom ĩngĩ ĩmwe na ĩna ĩngĩ tũreta guest bedroom which is also en suite. En suite na rũthiomi rũhũthũ nĩ kuga o nyũmba ya gũkoma na bafu o hamwe na kĩoro gĩake. Rĩu ĩno ya mũndũ atua gũkomborithia ĩ ya 3 bedroom currently ĩrakomborithio na ngiri 60, then ĩno ĩngĩ ĩrakomborithio na ngiri 65 na na guest wing. Yeah, na niyo actually the most popular tondũ currently twĩna 21 units, then ĩno ĩngĩ ya 3 bedroom twĩna 10 units, na ĩno ĩngĩ ici ingĩ tũraka cia phase 2 nĩ the same amount of quantity in terms of twĩna 33 units, 12 nĩ cia 3 bedroom, then icio ingĩ nĩcio cigũkorwo cia 2 bedroom with the guest wing. Apartment ici citũ ciroka na different amenities ta kĩndũ kĩa mbere twĩna solar for water heating, at least yo nĩ ĩrateithĩrĩria kũ reduce ũrĩa mũndũ aratũmĩra thitima kũhiũhia maĩ. Twĩna CCTV tondũ in terms of security we have an twĩna external perimeter wall in electric fence, twĩna maĩ ma borehole, na hau tũthiĩte na mbere tũgenja storage ya 100,000 liters tukagayania maita merĩ, then tuka introduce a water purification system. Tiga kũhĩkĩka nyũmba nĩ tũkũingĩra, no niĩ Njũgũna ndĩ mũhĩke nĩ wega wa maĩ ma gũkũ, atĩ gũkũ ona nĩ maratheria kana ndaigua atĩa. Koguo maĩ mau ma borehole magatreatwo the first part ya 50,000 storage magathiĩ to water purification, then from there matreatwo magatwarwo to the other 50,000 tank, then from there makarehwo gũkũ igũrũ nyũmba twĩna water tanks cia 10,000 liters. Koguo tũrarora at scenario maĩ gũkũ nĩ treated, na another scenario nĩ hinya mũno kwaga maĩ. Then another amenity twĩ nayo twĩna flat rooftops ya kwanĩka nguo na as well ye haha tũrĩ tũrũgamĩte, as well as recreation space. Koguo wĩna ageni makorwo nĩ aingĩ maingĩha nyũmba no moke haha bado na ma relax o wega. Bado twĩna another amenity ĩretwo a water waste water treatment plant. Koguo yani we are treating our water sewage niguo tũkamĩtreat wega, then maĩ mau makorwo treated magakorwo nĩ maratũmĩka for external use ta gũthambia ngari, ta gũthambia verandas, gũthambia staircase, ya indo ta icio. Nĩ makinya manini kuma barabara nene na makiria wa hau reke marebe mahũrwo nĩ ene. Kĩndũ kĩratũma nyũmba citũ ciendeke mũno nĩ tondũ we are very near the highway, which is Waiyaki Way, to actually 200 meters from Waiyaki Way. Na thaa ici nĩ yambĩtie gũkorwo expanded to a 6 lane. Koguo rĩu thaa ici nĩ tũkoretwo na market ina bado nĩ maroka tondũ nĩ marenda mũndũ wothe akorwo nĩ ũrarutĩra wĩra ta Westlands taũni, ona haha twĩ hakuhĩ na bypass, koguo akombori no maroneka. Ona mwakire na muikarire aya makaririkania nyene na makauga mwene Nyaga niwe mutongoria wao. Kiroto gitu first of all ni kunengera a Kenya a modern family setup kuria mangĩikarana. Kwanza wega ni ati ithuĩ tũrarora na mĩena ya ũkristiano ũrĩa tũngĩakĩra andũ, tondũ tugaga atĩ ona arĩa mokaga nyũmba ici nĩ marehetwo nĩ mwathani. Koguo nyũmba ici nyingĩ, yes, nĩ tũrarora nĩ cia kristiano, ciana bado nĩ cigũkora na ngũrĩrĩ ya kristiano, yes. Nĩ tũkĩingĩra nyũmba rĩu tũnyitwo ũgeni-inĩ floor ya kĩrĩu ithondeketwo na teknolojĩ ya vinyl nĩ ũndũ wa ũgemu, kweheria ũhehu o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ ona kĩndũ kĩngĩgwa gĩtingĩunĩka na mũhũthĩrie wa mĩthambĩrie. Kwa matawa nĩ mĩena na igũrũ na mekĩrĩtwo wega na njĩra ĩtangĩconora mwene kĩmamo gĩkĩ. Rũthingo nginyagia rũthingo rangi-inĩ wa kĩrathi, cuma cia kwambĩra curtain cia kĩrĩu na mwene kana mũgũri agatigĩrwo kanya ga gũtua nĩ cuma mũthemba ũrĩkũ ũngĩhũthĩrwo. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya riko tũrore kabati nyingĩ kuma thĩ nginyagia igũrũ cia kũiga indo iria ciothe mũndũ angĩenda na nabathi nene ya kũruga o hamwe na kũiga macini iria ciothe cia riko cingĩbatarania. Mĩberethi nĩ ya mũthemba wa silver na ũhoti wa gũkua maĩ mahiũ na mahehu thĩinĩ wa double sink nĩ ũndũ wa mũhũthĩrie wa mũthambĩrie wa indo. Nĩ tũingĩre gwa gũkoma, tũkore closet ya nguo nene wega na mũigana wa nyũmba ĩno atĩ karĩrĩ kanini aca. Haha ũririkane nyũmba nĩ ya bedroom ithatũ, master and suite, harĩa ona mũgeni, mũciari na mwana o mũndũ na bafu yake. Kĩoro gĩgekĩrwo gĩa ceramic na norĩo rĩũmba na nĩ rĩa kĩrĩu. Shawa o ta mĩberethi ĩrĩa ĩngĩ yothe ndũngĩtorio nĩ gũtu kana kũgaca na njĩra o yothe. Itakiũĩ kana wanacemania na shower cubicle. Ĩĩ no haha na gũkũ nĩ kwa mũciari gũkoma. Ona kuo gũgekĩrwo sink njega ya gũkinyĩra na gwĩthambĩra moko. Mĩrango ĩgakorwo nĩ ya mbaũ njega na konji gathaka na ga kĩrĩu nĩ ũndũ wa kũgitĩra mũciĩ ũyũ. Ndirica nĩ cia cuma na icicio nini nĩ ũndũ wa kũgitĩra mũciĩ hatarĩ na gũteanĩria riri wa nyũmba ĩno. Marĩhi nĩ harĩ mũtaratara wa off plan buying, finance arranged kana cash. Wakwa Njũgũna nĩ mũrute. Nĩ tũcemanie kĩno, niĩ ngũcukĩra stage ya 87. Mwiroreri gukiuma hari nyumba iyo gakiona mwakire wayo ugakirwo ningi ona thogora wayo nigetha ukimenye kana hihi ni ukiiga ciringi rangwira gutiri ciringi ngarange makiria riria wamiroria thiini wa tiri ona ningi wikaro-ini. Tuhumuke o hanini tugicokereria mangi maingi thiini wa tabarira ya ng'ũndũ na wĩikaro. Ũrerorera Kameme TV. Tukoretwo tugikinyũkania na Ngai ikinya gwa ikinya, na nĩkĩo o kiumia rũcinĩ nyoni ikĩmũgatha na ithuĩ tũkoragwo tũkĩmũmatha. Nyitanagĩra na Kezia wa Kariũki tabarĩra-inĩ ya kũmatha Ngai o mũthenya wa kiumia rũcinĩ kwambĩrĩria thaa 1:30